Ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya mũtheru Angela Merici. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa kerĩ rĩa Samueli 7 kamweri ga 18 nginya ga 19 ka 24 nginya ka 29. Nake mũthamaki Daudi agĩtonya hema-inĩ thĩinĩ agĩikara thĩ mbere ya Mwathani akĩhoya ũũ: Rĩu Mwathani mwene hinya wothe, niĩ ndĩ ũ, ona nyũmba yakwa nĩkĩ nĩguo ũnginyie hau ũnginyĩtie? Ona no ũrathiĩ na mbere kũnjĩka wega makĩria, we Mwathani mwene hinya wothe. Nĩ ũheanĩte ciĩranĩro ikoniĩ njiarwa ciakwa cia matukũ ma thutha, we Mwathani mwene hinya wothe, na ũgetĩkĩra mũndũ one ũndũ ũyũ. Nĩ ũtuĩte Isiraeli andũ aku kĩũmbe tene na tene, nawe Mwathani ũgatuĩka Ngai wao. Rĩu Mwathani Ngai, tũgũra ũhingagia kĩĩranĩro kĩrĩa wanjĩrĩire niĩ mwene na njiarwa ciakwa, na wĩke o ta ũguo woigire nĩ ũgeka. Ũgũtũũra ũkumagio na andũ matũũre moigaga atĩrĩ: Mwathani mwene hinya wothe, nĩwe Ngai ũrĩa wathaga Isiraeli. Nawe nĩ ũkamenyerera ũthamaki wakwa, ũtũũre ũrũmĩte wega tene na tene. Nĩgũkorwo we Mwathani mwene hinya wothe, Ngai wa Isiraeli, nĩ ũnguũrĩirie niĩ ndungata yaku maũndũ macio mothe, na nĩ ũnjĩrĩte atĩ nĩ ũgatua njiarwa ciakwa athamaki. Tondũ ũcio ndingĩtigĩra ngĩkũhoya ihoya rĩrĩ. We Mwathani mwene hinya wothe, nĩwe Ngai, nĩ ũhingagia ciĩranĩro ciaku, na nĩ ũnjĩrĩire ũndũ ũcio mwega. Ndagũthaitha ũrathime njiarwa ciakwa, nĩguo itũũre ikenagĩra wega waku. We Mwathani mwene hinya wothe, nĩwe wĩranĩire ũndũ ũcio, na njiarwa ciakwa igũtũũra irathimagwo nĩwe tene na tene. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma thaburi 132, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Mwathani nĩ akamũtua mũthamaki o ta ũrĩa Daudi arĩ mũthamaki. Mwathani nĩ akamũtua mũthamaki o ta ũrĩa Daudi arĩ mũthamaki. Mwathani ndũkariganĩrwo nĩ Daudi na mathĩna marĩa mothe onire. Mwathani ririkana ũrĩa akwĩrĩire na mwĩhĩtwa, we Ngai wa Jakubu. O we ũrĩ hinya, ririkana ũrĩa akwĩhĩtĩire. Icokia: Mwathani nĩ akamũtua mũthamaki o ta ũrĩa Daudi arĩ mũthamaki. Ndigatonya nyũmba yakwa kana haice ũrĩrĩ wakwa, ndigakoma toro kana hinge ritho, itoneire Mwathani handũ, itoneire Ngai wa Jakubu, o we ũrĩ hinya gĩikaro. Icokia: Mwathani nĩ akamũtua mũthamaki o ta ũrĩa Daudi arĩ mũthamaki. Nĩ werĩire Daudi na mwĩhĩtwa, mwĩhĩtwa ũtangĩricũkwo, ũkiuga atĩrĩ: nĩngatua ũmwe wa ciana ciaku mũthamaki, nake nĩagathamaka thutha waku. Icokia: Mwathani nĩ akamũtua mũthamaki o ta ũrĩa Daudi arĩ mũthamaki. Ciana ciaku ingĩkamenyerera kĩrĩkanĩro gĩakwa na irũmagĩrĩre maathani makwa marĩa ndĩrĩcirutaga, ona ciana ciacio igatũũra ithamakaga ithenya-inĩ rĩaku nginya tene na tene. Icokia: Mwathani nĩ akamũtua mũthamaki o ta ũrĩa Daudi arĩ mũthamaki. Mwathani nĩ athurĩte Zayuni, nĩ erirĩirie gũgũtua kũndũ gwake gwa gũtũũra. Oigĩte atĩrĩ: gĩkĩ nĩkĩo kĩhurũko gĩakwa nginya tene na tene, gũkũ nĩkuo ngũtũũra tondũ nĩndĩkwendete. Icokia: Mwathani nĩ akamũtua mũthamaki o ta ũrĩa Daudi arĩ mũthamaki.
Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, aleluya. Kiugo gĩaku nĩ tawa wa kũmũrĩkĩra, nĩ ũtheri ũrĩa ũmũrĩkagĩra njĩra. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 4:21-25. Yesu agĩthiĩ na mbere akĩmeera atĩrĩ, no anga tawa wakagio ũgakunĩkĩrio na irebe kana ũkaigwo rungu rwa ũrĩrĩ? Githĩ ndũigagwo handũ igũrũ? Kĩrĩa gĩothe kĩhithe nĩ gĩkonanio ũtheri-inĩ, na kĩrĩa gĩothe kĩhumbĩre nĩ gĩkahumbũrio. Ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Ningĩ akĩmeera rĩngĩ atĩrĩ, menyagĩrĩrai ũrĩa mũiguaga, nĩ ũndũ kĩgeri kĩrĩa mũgeranagĩra nakĩo no kĩo ona inyuĩ mũkagererwo nakĩo nĩ Ngai na mũkĩrĩrĩrio. Mũndũ ũrĩa wĩna indo nĩ akaheo ingĩ nyingĩ, no ũrĩa ũtarĩ ona kĩrĩa enakĩo nĩ agatunywo. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Ngai endaga tuonie andũ arĩa angĩ njĩra ciake na tũmarute kwendana o ta ũrĩa Yesu Kristo atwendete. Ũũ nĩ kuuga atĩ tũige ũtheri ũrĩa twamũkĩrĩte kuma kwĩ Mwathani handũ ũgũtuĩka ũira atĩ nĩ tũreganĩte na maũndũ ma nduma na tũkehumba maũndũ ma ũtheri. Na tondũ wĩ mũnengere ũtheri nĩ Yesu Kristo, ũtũmĩre kũnina nduma o harĩa hothe ngoro yaku ĩngĩkinyithia magũrũ mayo. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ, Wĩtĩkia Witũ.